Ũkorwo ũrĩ right. Nĩgetha nĩ ahũthĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Ũngĩrora Isiraeli rĩ, marĩ na gacĩra ga gũtuĩkania nginya kĩrĩa Kanani ga thikũ 8. Na ona njerirwo akorire nĩagire kũmera. Tondũ akinyĩra Musa, Musa tuonie njĩra ya thikũ 8. Jethro nĩaregire. Ĩĩ, nĩ mwana Jethro. Gwĩka ibure Moses. Nĩ kũrega aregire. Nĩguo. Ũgĩtuma. You're right. Yeah. Akĩkĩreka magere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yagĩrĩire. Na magera rĩ, Ngai akinyirie arĩa endaga gũkinyia, tondũ ũngĩrora rĩciria rĩa Ngai rĩ, ti ũrĩa aragia nĩguo tũmaga ũndũ ũcio ũkorwo nĩguo. Aca, kĩrĩa kĩ ngoro yake nĩkĩo ageragia kuonania. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ andũ arĩa marĩ kũrĩa already marĩ contaminated na ũhoro wa mĩhianano na maũndũ moru. Koguo ona mangĩathire kũrĩa no mangĩekirwo ũrĩa gwekagwo Misiri. Misiri. No tondũ Ngai nĩarĩire maithe rĩ, agwĩka atĩa? Ngũmaruta nĩ magerie process mĩaka 40 rĩ, andũ acio othe gũtirĩ gũkorwo rĩ muo. Ĩĩ, wĩ muoyo. Akorwo agĩkinyire kũu. Gũtirĩ. Bas. Thondeke. Kaũndũ kega. Ah, Paul, no nĩ kaũndũ karĩa ndakwĩraga.